Tukithi nambere na kwirorera Inoro TV twina mushimiwa Ann wa Thumbi na ni wa guku Nairobi. Utongoria ni muhuthu? Utongoria ti muhuthu wa especially agikorwo uri mutumia tondu ni tuonaga arume muno ni mahuthagira njira nyingi cia gutuma ithue twitikie kana tumenye tutingihota gutongoria. Umuthi tuli assembly tugikorwo kinya kuri assembly tuonaga gikorwo ni go compete tura compete ra gitikina we kunyonia uri andi mutumia na uguka propaganda angao ni arekire ona arari na ngania uguo niguo arume mahuthagira gutuma atumia mage kwitikia kana kuona ta matagireire gukoma magitongoria. Nayo niyo challenge iria tuli nayo kinya tha ici tari ungirora kinya assembly ukona akoni ta bill no tutulaga tuluagira ya gender ukona ta riu irehetwo maita meri National Assembly ikaromberwo no ndirida yatuika ya kwihotanira niki ni gutwika arume matuonagia undu wa mbere mahuthagira kiugo maugaga ati no amenya atumia they are enemies of themselves kana netho ciao enyewe na ti uhoro wama ucio ni undu matumite matulaga mahuthagira gutuonia ati ndwe ni twethoira muno no nyu atumia muri aingi muno atumia no aria mathuragwo ni anini muno. Of course ni kuri factor nyingi ta finances tari ungirora population ni tuona ko turi aingi wonaga population nene ya atumia matikoragwo mahotete gukona mbeca iria tumikaga muno hindi ya campaign na undu ucio ni hotaga wa kumahinyiriria muno maundu maria mange ni uguo ndakwira society itu bado ndiriyetikira mutumia gukorwo ari mutongoria tari ungirora kuri county ta Kisii kuri county nyingi gutari ona mutumia ono mwetiga women rep utari mucagure wa ona MCA gutikoragwo kuga igakuonia society itu kinya ona mutumia atwikite wa guthoma bado matiri maretikia ati mutumia no atwike no akorwo ari mutongoria otondumwe na mundurume. Aya good, thank you. Andu Muthoni ekuo muno hau niho turi na turenda mutongoria take. Aya mundu ngi akauga ati etagwo Kamwaro JM Kamau mutumia ucio ni aracira wega na ni aroneka ari na ugi. Ucio ngi nake ni mundu rauga atiriri murauga mbeca ici ni nyingi cirahuthikire kuya mawoni maya ma report ya BBI. Mwacoka wauga atiriri iria ingi nacio ikuhuthika no nyingi iria ciitwo na iria ciyagwo na iria ciugumanagio Kenya muraga gucigwatanike. Niguo ni turacigweta na iria ciitwo muno tondu na nikio ndauga maleke ngwire kama witu rimwe ni njiguaga ihoru muno tari ungiuka ndacemania na andu aingi muno mumo magithie mjengo wa malolo kona ni andu kuma miaka 20 kuthie 30 makirite muno 40 ndayuria atiriri andu aya kwaria ni andu maroneka muno mahinyirikireire muno tondu gutire mawira no urona thirikari ni mbeca ni irora muno andu ni maraia muno mbeca nyingi ukona akoni ta yuthi ndiratuika ya gucugurikirwo mawira gutire kwa ngauga atiriri reke watho utwike wa kuhuthika na ndakwira ona tungithondeka BBI 10 kana 20 kana 50 as long as gutie na implementation kana gutie na urumiriri wa watho tondu kacheyo niyo twagite thiini wa Kenya wakoni tona constitution ino twacagurire 2010 na 62% ugicagura yes ndiratumika tondu gutiro ni ndona mundu anyititwo wonaga scandal ukona ni gwathianga uguo scandal NYS andu ni matuika free ugathianga ndama gake ni matuika free koguo ndikimenyaga ka constitution ino yawire no muthini magirwo na wajikore akibati gukeheo mweka wa kuga atiriri iri kwitokira guthie kuri we akiheo mweka wa kuga atiriri mundu wa yari mundu augumania ri wajiko kwenda mundu ucio ageko ate wajiko akihane woni wake handu wa gweterera mutongoria muhene na niguo ndauga atiriri nona BBI ino aigo katiba yenyewe ni tulemetwo ni kuhuthira thirikari ni iremetwo ni kuhuthira katiba ri BBI tuli na assurance iri ko tuli ta wajiko ati ona BBI ni gatuka ya kuimplementwo thina wiha na niki muretigira report ino etwariro mwananchi tiateni turetigira mwanaici atwarirwo tondu kata muretigira riri inengerwo wajiko tutitigira wajiko aneo
BBI tondu na thaa ici ena rate cia guthoma BBI thina witu ni matumiri ma mbeca na kwanjia siasa tene na kugiurania Wanjiku na nikio ndauga atiriri agiko tutirenda kugia Wanjiku ri kai tutangireka Wanjiku erutire ethomere BBI kuma thaa ici kinya 2022 ame understand wega akinya gucagurana agacagurana 7 piece arikia gucagura viongozi aria othe akenda gucagura ri haha mwisho wa BBI auge ni yes or no igakwa ria 7 piece ucio niguo woni wakwa na wendi wakwa na ni mwega maoni ni mega tereka guria atiriri report ino ikuite Kenya ya miaka mingi iroka rucio rwa bururi rucio rwa ciana citu ciana cia ciana miaka mingi muno ya Kenya haha rucio rwa bururi no ruigananie na mbeca no ruigananie na ndungiruigananie tondu riri ndirakwira tariu mbeca icio ni mbeca cingitumika hari muthenya wa rucio otoguo woria ni mbeca ingitumika gwaka thibitari gwaka cukuru gwaka barabara na ni mbeca ingitumika guteithia Wanjiku kweji udumu kimaisha kwa ngauga atiriri tutige kwananga mbeca Wanjiku ni already government thirikari ni tax Wanjiku muno karia arendia macani mari arendia kahua karia arendia bado no turoya mbeca nyingi cia igoti kuma kuri we koguo ri mbeca ici turatumira ri kai tutangimuhe kahinda athome 2022 ri akono kinya tugithie referendum ri agacagura na hauthi ili 7 piece Wanjiku arauga atiriri mbeca ni ciake ndari na thina haya bururi-ini wake mahinda ma guthi kuheana maoni-ini make koguo Wanjiku aranjira atiriri haha referendum na ni na thina na referendum tondu ni bururi wake na mbeca ni ciake na ndirarega na mahinda ni make aiko mahinda ni make aiko mahinda ni make ri no na ndatekania na Wanjiku mahinda ni make no hatire bata ni tondu ndirona referendum ni kurehe ugayukanu muingi muno bururi uyu witu o uria siasa irehaga ugayukani muingi tari ngirora uria kwahanikire Bomas kama unijwe ni woyonirie uria kwahanikire launch ya BBI yahanire tari campaign twathite cia ODM na ti undu wonekanire uri undu wa kurehe andu hamwe tondu na haria twakionire andu aria mararia ni andu a murengo fulani tukiona kone ni mundu ta Junet actually na gukona mundu ta Junet ari MC gutiari undu wagiriire tondu kungiagiriire gukona mundu onakone ni mundu neutral onakone task force chairperson ucio Haji ni ungiari MC nigetha kila mundu aigue aiganiire handu hau no andu angi maiguire maria kama tarendeka na kurekia turarikia Ann Jane kuma Kirinyaga I usually don't love ladies in power in leadership no no mutumia na ndendete kuona atumia mari utongoria-ini no muthoni ni wawini ngoro yakwa thengio muno Jane no igwe katawe na rucio rwega uteti-ini na utongoria-ini he mundu wanjira Nairobi ni yathukanire Nairobi ikoragwo ihana rwimbo rwa wanumani mundu mwe ukoyaga niwe winaga Nairobi uti andu maiguagwo tiga governor rekia ndigwiciria niguo tondu ni ndarora tariu ingerora mawira maria marutitwo of course kuri na challenges nyingi na niguo ndauga o county ina mathina mayo na Nairobi county iri capital city na ndenda kukwira ndio kani ura imagine Kamau ku host kana guikara na andu milioni 6 andu acio umenye kuria mareikara umenye barabara ciao umenye thibitari ciao koguo no njuge ti undu uri raithi muno na njuge kuma riria twaingirire thirikari-ini ni gukoretwo na maendeleo tondu ni gukoretwo na barabara nyingi njake ni gukoretwo na upgrading cia thibitari riu no ngithie thibitari ya Pumwani ni ukuona tofauti nene kuma riria twaingirire na kahinda gaka koguo njuge ni gukoretwo na development na changes yes turekia kia muico ri kia muico kiuria kia muico hindi no kurari na githurano kuria Kibira yes kuria Mutigerio Okoth muthuri waku ari mumbunge hindi no kurari na githurano kuo muru wa nyina ni ararugamire na ni urathurirwo mumbunge wa Kibira we ndionekire ukimwikira campaign na uyo ni your brother in law niki wagira uthi kumwikira campaign niki akajugia atiriri kuri kindu gitagwo democracy na kuri undu uria witikitie taru ni njuge taru kuria Kibira ndaheirwo wira ni kiama na we katiba ya kiama yugaga no kinya wikire
kiama campaign kana wendie manifesto ya kiama koguo no kinya ingiekire kuringana na woni wa kiama tondu kiama wa mbere nikio kihete wira I believe in Jubilee Party I'm a life member wa Jubilee Party koguo ndingiatukirwa gwikira mundu wa ODM tondu njitikitie uhoro wa kiama gitu na kiama gitu kiri imara Jubilee iko sawa sawa. Thank you. Asante Kamau. Eke kiare makuma kiuria. No kiurie. Acha kiu ni kiare ma. Ni kia hende wangi. Sawa kiu ni kiare ma. Ndageria muno na wajikwa thome BBI. Ndagetikire guthomerwo. Ndakauga ta 2010 uria tathomire katiba akiuga ni aguthomerwo ino withomere wajiko ndugetikire guthomerwo. Thank you Ann no kage kaingine ndona ni wendeka muno ni eroreri Ainoro TV. Ucio ni nominated MCA goko Nairobi etagwo Ann Thumbi. Ndeto icio recikinya hau njoroga wagithĩnjioka nigetha twarithie na mbere ithaa rĩrĩ rĩa muthia rĩa tabarĩra ya Ainoro rucine ukorwo akiaria maundu maingi megie technology o ndumwe na mawira ageni ake ni atatu niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thũire no mehemehe.